Mwamukeri magongo na mandwairo wa mwana ke omwe wako rithe kimwera ru no nginya nyingate mutumia wakwa ndeturia ndiraigwa imwegie ri ya tijaga yareheirwo mucene ndeturia ndiraigwa cia mutumia wakwa tijaga muithe akimwera tiga na ngutu we kumwera tiga na mucene yo thikiriria ndeto cia andu akimwera ona maitu guo wakuonaga ha mamu wanyu ri ona akati uria emwega ona tata acio wanyu wonaga ri ona otiana meke mariega etondu mwana kenya kira ko mutumia ake nera imanaja akeiko ni wathie kuitha ithe akimwe we horera oro uguo nigukuonia akimwera ko gwereke twethe mutumia mundu mugo tondu andu metikitie ndungikua tari murogeri niguo reke twethe mundu mugo ni wanyita niwe methire ucio akiuga akira mutumia riu akira anake mwanake wewe rwarithie otue we ni gukuora akua nake mundu mugorea wanjari ayuka akira andu akimera riu atumia na family akimera riu nigetha ndagakue ri no atagarirwo ni mutumia utari wa imanja yake iko magiritwo makagirwo nginya ngaku runyeje mathi atangari njeru tuna emergency okamucie na ukaraka okagero ono uyu nugwaragua okondo wa imanja yake iko tagara ahone Madhiaga moja kwa moja amakura theri ithe akira mwana ke tongera nona watagara ronu maito guori ya gutagarara ona maituko mugoziari ginya tata wao ndiriri egetiero orocio kinya kweria thiri ndurahaga githemba kiu na no ciana igiri uginya kwanza riri okurire igwa mundu ucio ri wakurire riu nde uragia te niguo hangire thaici ayurie ningere ndakura ndeciria te tondu mutocio ndimuroraga iguru ri ndeke ndiaga indo ciakwa woyo konaga tari itheru ari ndinangikuira waciara mwana okehangie tabiurie tiriri we mundu ucio ri muhangire uria arahanga ri uyo rona zari wa itheru acha ndiguo thina wakwa ni atiriri gatheru arakuithitie gukunda nduthi ngiora wana ruo togoria ngugo ciina tore uri ina thina wa gethu ngari rathukiire vetoro-ini ngari rathukiire vetoro-ini riu arakuithia naki na nduthi reke tuge atiriri ni wega ukaroraga andu tacio kata ukera ngai we ndukwenda kuhana tao ukare indo ciaku asa riu na thina wakwa ni umwetu mundu ucio mekere athukumite ngeciria ati ni ahorera agithukuma wagire thukuru ngeciria ati ni kwahorera riu akirikia ati riu tondu ni akirikirie guthomithia mundu ucio akirihingwa huritwo ni andu amakuite ngire thukuru matwarite na guku atwarite mwiri na guku githumo akimaiga vetoro-ini magicunga mari othe mwiri ugikinya thaa mugwanja na moro igire na wakinya na kuria ri mathire magikira ngari etagwo nyororo makimioherera na nyororo muti-ini nigetha ndagathie na makimuhura ndi thukuru riu andu ari arikie guthomithia arikie guthukuma andu ahorere riu ningi ni kurura aingurire nguku kuria thika stema ni kurura ngwire andu acio ni waguo karoraga warora ri wina ngiri ciaku ithatu ri ukahuthira igiri na matano ukaiga atiri kurigana na ndirona gitiri mbeca ikanjitikira koitiri ciigua mundu nginya matu na gutuma na ndikonaga theni macautaga tondu matigua ta mararia ndugakora itoka igiro igwe ati itoka ikwaragia taru ukore Jimmy Wanjigi na Jojo tuigwe theni megucautaga tukigua ona tukigua ngira marauga no atheni uga kama tiga wana we niki
Tano ndio mbona na mathina makama stress make. Ni guthinga matu. Reka ni guthinga thino thingaga matu gakora ucio ra horo ndara igua. Thino ni naguo. Uratuma kaga kuigua. No ri wina thendi reke nguteithie ngwire. Ndakura wina mbeca kata. Wina tuindo twaku. Wina tunyamu twaku toria andu ta kigomo. Yes. Wita wa David ono kigwa nginya akiaria. Uwe kuria muthuri we mwega. Ndio nyamu no igua. We. Kapro. Ege mege kuhurira. We. Mwana muthuri we thayo niki? Ni we thayo. We thayo muthuri. Muthuri we mwega. Na nitoranitwo. Riri. Na kuria ngikwira atiriri. Ono ngithie micii ya itonga. Ukore mwana ahititie no ure mwana atuikaga handled. How they are handled. Yes. You be surprised. By the way. You be surprised. Niguo. Atondo iwa mwana ucio akirwo you are grounded. Lege oire ngari uma nayo. Gutuika grounded ri. Ni kwirwo ati kuma nja wa gate. You grounded for 2 days. Yes. Ranyita. And go upstairs very fast. Yes. Go upstairs. Okone thuria makerege gikuyu ri. Ukaigwekera mwana wake mongania hau nduneka wega. Na nyondo waihitie riu ri. Ngwenda uikare mucii nduko igire. Nyumba eno utekuma nja wa ngeti. Na wau mumenye no ngwiru. No uguo tu. Yes. Bwana mutheni. Ukora mwana mutheni. Ndio na ndari undu uragire ndari undu ekite ni kuiga banga hari utaigagwo kuiga banga hari utaigwa kuiga na ndiji na oka sokoni mako mahana tani ni mako mahana ta goma iga no ligi ro kuna banga no wigira hanu muthia by the way kuiga saitani hizi wala hana ngataru aitia mageri tigogua gege gikoro ke hau wona kiumbetwo thutha ni iboyo cia mai gigikirio tigogua na gitirano ati gitikaime nyumba iyo ati for 2 days kira ume guko thie na ndugacoke gwire thina ni muru thina ti mwega kata thina ti mwega thina tumatwike maundu mangi tutangika. Yes. Ta imagine ukingeta mwana waku na tigeka na ki ni tondu banga ni mweherie ari okora hari uigagwo kana ithanwa na mukwenda gwika atia gwaturangu kana hiyo na ni kuheanwo riheanitwo na ti andu kuraihu kwa neighbor kuheanitwo kwa your neighbor na your neighbor na your brother in law. Yes. No ni ukuigua mwana ucio aimagwo thutha ni thaburia akigira ithanwa. Yes. Ona ciana nyingi by the way tani ungekionira akigira ithanwa riu aragira akiriraga ni bare ria huritwo kuro kuria huritwo ukirio nginya thui ni akagirio nginya mahiga wacemania na higa ukaigua ria hura gate na gate yo tigeti na kuria ri gate tropao tigeti ya tropao Buzio usemanagia na nyamu ikiura mutumio cio kurangana tu usemanagia na nyamu ikiura nginya kira nginya nyau na ngui usemanagia na cio ikiura tondu kugu tigikorwo gwikwega gutikoragwo na thayo na tikwenda aca thina uthingaga matu riu nduiguaga tora shauti we tondu ndui no nginya ukeigue nduiguaga tora shauti na ngore urariria ri nduiguaga taraigua so you have to shout. Yes. Ukari oigua nginya nguku ciambiriria gukengeta kugukuga seigwa mutumia ciambiriria kunegena na ti ati ni undu munene ni gikombe gitigirwo nja. Yes. Gikombe gitigirwo nja reke ngwire oiguaga geke giatinda haha kenjetereire ejira kenjetereire ngombo yanyu yuke yoe ngoma ici lege kaya magoro ke ingerie ndira ke hutiani no we no mana ke kombe geke okay wale Jacinta oka Jacinta oka ai kombe geke gakioya ukaigua mekwana guku thutha shwa mwerutete woru atonye ke kombe atonye kaugite bu ure
gaka ngina ko gakenyitaniria tone kanina gatiri undu gekitana ni kona sister yake uri aeko ukaigua ndo na kanete tocio ri wahani tata mwaru wanyu kwa weri ewe yo waingirithetie hau gitono giki Ewe, no wena pesa. Wena bia. Tai goroka ukomezi no ena gukurure na kuria guguje ni kungigwe inegene. Ona andu mahitanitio enya muthuri na mutumia. Mahitanitie. Kungigwe inegene. Asa. No haruka aga harvest. Wa goroba ya kanana. Usemanagia na muthuri maharukanitie na mutumia. Mutumia araruga asitari ngerwa. Gwire. Akita kora mutu na sturu. Uteithia gwire. Kuigua magoti-ini. Nikuo menyaga andu acio ni mahitanirie. Magietha divorce. No andu iguruke na Kongo. Yes. Kana kamae. Ndukaigua andu mathitanganite ku ati marenda divorce. Ona ti guthitangana ti mundu wire haga. Webueri ayopo. Wire mutumia iteta muthuri kumunyoka biu akamuigirira kiria irungigo kimwe akoraga ciana ikaimanja ikiriraga ikorio niki mama mejoka dadi sibogoka na nini baura muthuri we thayo gukuraga atiriri ni mekuraga nai na riu to tutie tonya kwa ithuiri ciana nicio cienja iraiga ati mutumia ni itete muthuri muno koguo irathigari ciaku mugiuke na ihenya yuha ngai sibonanga na ndu na ndakiri kuraihu akiri wa hau agoka na tari agakora muthuri akomeirwo ni ego muthuri no kigathi ararekia Gwire. No ena indo. Maundu magaruruka. Mundu riu ti undu ungi angika. Ni. Ukamwira riu thi ukahurane na COVID. Umayo kindu. Ero pigana na COVID. Akwira endo we. We maundu maingi muno toy. Ndirakwira riu twaru ni hindi ri kuriukio ni mutumia ucio wake. Anaziri numal. Anaziri numal. Agire we nari mundu ungi agenda muhikia Kenya no ni ahikitio anga ni mundu agaweta gwa ngau no ithe no kokora ngate ko he muhiku riu ti muhiku ndo ni ateire ucio akira andu wareke guteithie ngure ni nyona rutaruga itega takuona twale na kake mwira and she made it public twale na kake mwira we mahitia magu ni kuhuragira thimu nditoro wakabena watu wale mwire ala como goitheria muci nduri moru we nduri moru no thina waku ni kuhuragira thimu ona itorire utagwira muthi omuka athi kwihugura karirikanio mwitaga Devi kama mudake gosh asa no aga Devi Devi geho Devi ni muero nda mundu uyu dai gwere ni hinya mahoya na mundu ni muhoi ni gwo tukijetia haha kiria ona kwa ngai gwe stress ri ni kwa ngai gwe stress muno ndio kandu no menya uguo ni gweterera kwa ngai gutiendaga itheru gutienda ukana ate ihenya wehereire haraka to tari ungigitara miaka ire ciana cia Israeli ciaikarire Misiri ri o cietagirira ngai ri na ni maharukite uguo mucetho ni ngaragu maharukite no uguo itheru by the way ati mari akou acha matiari akou maharukite uguo itheru macokire kurutururwo ku ni Musa maretheria thina ku mageta ngai we mwene nginya ngai ari iguru akiwa ni njiguite kiriro kia andu akwa maharukite oro uguo nyaka by the way ni ngaragu ya maharukite oro uguo magiukane getha moke Misiri ni na magicoka no andigane ni manyitete kana makiendia kahi karia getagwo ria magikendia kariko kara getagwo Juthubu ndwi makendirie Misiri kundu kwa makendirie o wenyewe ri no macokire makiona kundu kuita gwi kwega magithie gutena ku magithie magitena ku mahuria miaka 40 mana
magana mana ni 400 years miaka 40 atari ya kurura ha makiuma ha tu amuru athia na maithikirire wiki igiri athego na gura kwa Ngai ni stress tondu haria magu guthie haria kuma Misiri ri guthie kuria mathiaga Kanani ri mundu athiete na maithikire githia na wiki igiri na mauri miaka 40 aho mauri miaka 40 matura mathiruka kari mageta okande cibarinea no go cia atarukire ko no go by the way moneire riri ko no go Ngai amaheire nginya nyama o ku weru-ini na ko no ko ningi acokire akimahe mana makiria o kou na ko no go merite Musa wetiga nini kari gani tuzokia Misiri kari ki tukaria marenge ni o Ngai wakwa tarakire nginya nyama kwa Ngai stress wera mahoya maige na gukiririria kuingi ni gwa kioma gwendete ni hinya mahoya ri na gukiririria kunene so by the way it takes time kwa Ngai maundu matiabenaga ati pap asa you have to be tested wanyita nigetha ona faith yaku na urisho nigetha ona waumire we stronger wanyita kugutienda mucetho katati gwa guthie for the week and meta okay week hearted atogathie kugo o expected ati maundu marathi mahapenete ku kuura ko yohoro ndira kuhitha kugutienda gaitha na ngona andu aingire maremirwo nikuo maka optimo no kendo no ngene kuraithara ithi kidogo ni tare uri aya by the way andu aingire maremereirwo weka ate gutindirithia na gutwarithia na gukiririria na gukorwo uri hau na guikara ate na bana ne yaremirwo tondu tari wona ungirora ri tondu ona kuhoya kuo kwenyewe kuhoya rucini ugakoragwo ati we rucini we hau bampa na ciana ciaku na mutumia mbere ya anything mukamba kuhoya na tondu we the man of the house ugahoithia muthuri ukiuga muthia kwira riri nikiri na urue no asimia cia mbere igiri ndagiri cojo ndateri agiria gicoka ngiona ukenge gatatu ngigwa ndirecokera muno mahoya-ini ngiona indo ire ndirahoya no ire ndahoete last week gitigana cio ngiuga Ngai ambia hinge icio gitiga kuhoya riu ndina mieri 3 riu agegwire tometera ne pesa tuguciana kecia ndaka ithie kidogo nigetha mundu iyo akorwo ingira nyumba Wega kira gaiga na maundu mene ni ndahoete ri ciumia igiri ri hituku ri ni no moda chokire ngona no moda hoya kiumia gya gatatu na kiumia gya kana ngona ndi gutinda ngicoka ngona ndi tinda ngicokera ngiwa Ngai ambia hingie macio otiga no it's not a joke. Yes. Hizi mambo ya mchezo. Waiwa bebe mundu gwitwo kigomwa kiwene hinya wa mahoya ri. Niguo tukinyitia hari. Yes. Ni magutindirira. Kanyita. Na nigetho menye ndakwira kwa Ngai ti mucetho ri. Jesu na githi ndari muru wa Ngai. The son of God. Yes. Ono muthe na githi to muru wa Ngai. Aharuka guku thi ri. Atana kinya kwa bori. Ndwini mathiete hara kirima-ini kia mitamaio. Na andu angi mathiete na aruto wake agikora awathia hoya ri agakora metoro ria muico merire kwa mai ona kaya nginyaro akayukirwo komai amatwarite mathie makahoe banyita tondu wa maundu maria mari mbere yake na ni mabataraga by the way kindu kiretwo intervention inene muno ya Ngai we mwene God himself banyita hakiri handu hakinyire owe mwenyewe Kristo we mwene akihoya ri akira ithe ati baba korwo kwa hoteka eheria ngi gikombe giki ya ruo ndi akiri magario maria mari mbere yake eheria gikombe kiriko giki no agicoka gwakiongerera kiuga atiriri no reke wendi waku weke atia uhinge ithe nake iguru ri tete ndaiguire mahoya macio akirekwo wendi wake uhinge Jesu wendi wake wari ehererio gikombe kiu ni no Jesu ndendaga kwambo Rukana ile mundu ati Jesu ndendaga kwambo Jesu ndendaga kwambo Nizo wendaga ithe niwe wari no horo ucio ithomekirikaniro
Thome. Oka hakire ari. Ha gastori kau gakire ari. Rugano ruru akwa kwa Jesu. Oka kwa Jesu. Okora ndendaga. Na nikia bete kahena waningio tene. Akaiga mundu hakari gunyanira. Enda agathie gacenjie mucoro. Alikuwa nitha na ngeithe ri ari iguru ri ari na wendi wake hakinyire hau nikaigwa ndagura kwa Ngai ti mucetho kwa Mungu sio mchezo kata watu wanachezanga na kwa Mungu sana kwa Ngai ti kundu gwa guthakirwo guti gwa itheru na ndakwira namba nene itu tuthiete tugwite kando wa njira nuthiete tugwite kando wa njira tumenda tukianguka kando tondu ariri tondu maundu maria mendekanaga kuu ti maundu mahuthu aca atutwike ni wa murumirira na wa tuturie kumurumirira kwa gutire excitement aca urumirire Kristo wega maundu maingi wikaga utangigika mama gukenia manya macio mama matu excitaga macio yo macio ma mundu akaigua wega ndogika kwa Ngai ni ruo rutheri ndogika kwa Ngai ni ruo rutheri kwa Ngai ti mucetho aca kwa mwene nyaga ai andu aingi ni gwe ndakwira atiri mathiete magwite kando wa njira mehereire muthako mehereire muthako na no igwa mundu akiuga atiriri ona wonaga ri ya wonaga ukona mundu tarikeire biu ri okugeta gatini ari gikura no ni no gakakara kanini gakakara gadini udie daga itheru agekuire ndira kindu itare ndeciria ati Jesu wenda uti andu hayaritwo ati ni akenagio muno ni uhoro ucio ndakenagio ni uhoro ucio ndakuyo uhoro wa ma andu amwirire koro kwahoteka ujeherie gikombe nĩiguĩte ũguo nake amwakinya arĩa mũtheraba-inĩ nĩgetha atuĩkane rĩ augire Eloi amosabakithani akiuga rĩu mothe nĩmeka atĩa mathira agĩkinya mũico tondũ nake nĩonire atĩrĩ ũndũ ũngĩ mona tarĩ itherũ andu nĩ methikire kwĩra andũ ma kũu nĩ ndaumire Jesu tigari Ngai ri tigari Ngai we mwene age ake backslide ni arega kwambwo aku backslide ku backslide ni riri ni hari okoragwo imohono kuka imohono kwini kidogo baba kumuhono kini kidogo ira ka backslide na andu aitu by the way ayo ona gamarikeire na ona aginya kuria kanitha-ini mbere ri kata mundu agikuhingukira ngoro wega ri ni gukwira ni kyo igwire atiriri ati maundu maya ni makugiginyanirwo na undu wothe uragiginyana ni undu wendaga kindu tureta your whole attention even your mind na emotions ciaku na maundu maku mothe wakorwo ati hau attention yaku hau nigetha ugiginyane na umanire na ucoke utuike ati nwakira mwena uri ungi it's not a simple thing by the way it's not si mambo ya rahisi aca mundu wetagwo ri nigetha nguonie kwa Ngai ti mucetho ri mundu wetagwo Paulu ri etagwo Saulu mbere anyita akiumirirwo ni Kristo njira-ini agithie wetagwo Damascus nikuo athiaga kuragana na kuu anyita akiumirirwo ni Kristo no theri munene muno agikirwo ngereco maitho agitumwo kwa munabii nigetha athia hoerwo anyita ahoerwo riria hoeirwo ri no iria muico Paulu ri ndirica-ini akiharurukio na mikwa kuni kurega thiri kwega omiri zaina niki aroge andu magenda kumuota omira dirisa edi aja mogaire dirisa ine agithie ta ngari njeru